Twambĩrĩrie kuga tũgetha thirikari, tũtiganĩrie thirikari ĩrĩa ĩratũhe indo kahinda gaka. Ona Bweri kwa Mũmbi nĩweka wega mũno nĩ ũndũ wa gũka na kĩheo kuma kũrĩ President William Samoei Ruto. Nĩ mũkwenda atwarĩrwo ngeithi na acokerio ngatho? Kanyoniai tutami akuga nĩ mwauga thengio. Ithuĩ tũtirĩikaraga thirikari nja atĩ tũrĩragĩre nja. Tũtigũikara nja tũrĩragĩre kũ? Atĩ kana twĩragĩrwo nĩ tũkaingĩra thirikari. Thirikari ĩno ĩtithuĩ twamĩthurire 2022. No tũcoke tũmĩneanĩrĩrie tugage maendeleo mathiĩ Homa Bay, mathiĩ Mombasa, mathiĩ kũrĩa Tana River, na ithuĩ twĩroragĩre twĩ nja. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thirikari. Andũ a Nyĩrĩ mwĩ thĩinĩ wa thirikari? Twĩ thĩinĩ wa thirikari. Na tũgũtiga bara ciothe ciarĩka, thoko ciothe ciakwo, ona agriculture kahũa karorwo. Nĩ mũrarĩhirwo kahũa wega? Nĩ mũrarĩhirwo wega kũrĩ ũrĩa mwanarĩhwo? Nĩ tũgũikara thirikari-inĩ. Mũkami tũrakũhoya maendeleo mashinani, ndũkae kũbanduka hau harĩ President William Samoei Ruto. Gĩkabu gitũ kĩa Nyĩrĩ nĩ kĩiyũru na twamũhoya tũnyitanĩre, tũnyitanĩre na andũ a Mũrang'a, tũnyitanĩre na andũ a kaunti ciothe cia gĩtengo gĩa gatagatĩ, tũhote kũrũgamĩrĩra rais na tũmũnyitĩrĩre. Na ũndũ wa mũico ngĩikara thĩ, reke njuge ũũ, nĩ ndĩronire kaũndũ kangĩ tũrahenio nako. Mũciari no okĩrage agatũmũkaga kũruma ciana. Mũciari no okĩrage akaugaga we ũrarĩ mũini tondũ nĩ wathura kĩama kĩna, andũ matigoke gwaku rĩngĩ gũgũthikĩrĩria. Nĩ kwagĩrĩire? Mũciari ekaga atĩa? Nĩ kũrathima. Nĩ tũrahoya atongoria othe a Mount Kenya, mwahingũra kanua mũkarathimithagia ciana ici ciĩ gũkũ na andũ aya me gũkũ, mũtikamarumage tondũ the power of life and death is in the tongue. Tũkwenda kũigua rũrĩmĩ rwa kũrathima, tũkwenda kũigua rũrĩmĩ rwa gwaka, tũkwenda kũigua rũrĩmĩ rũrauga nĩ tũrathiĩ na mbere, tũtiracoka na thutha. Tondũ angĩkorwo thaa ici no tũrathimwo na barabara rĩ, wanjĩra njeterere mĩaka ĩrĩ nĩkĩ njage gwakĩrwo barabara? He gĩtũmi kĩiganu? Tũgũikara ĩno thirikari kũrĩa gwa 2027 rĩ, ĩ ndũrĩ na kandi yaku? Nani ako kandi? Mko kandi? Ĩti inyuĩ mũgatua itua kana inyuĩ nĩ mũtuagĩrwo itua nĩ andũ? No ũgakwĩra ũrĩa ũgathurana nĩwe kana nĩ mũndũ ũgoka akwĩre? Niĩ hakwa ta Veronica Maina ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA, ndiĩtĩkĩtie kũrĩ mũndũ wĩna kandi yake wagĩrĩire kũdictaterwo ũrĩa agathura 2027. We wĩ mũndũ mũgima ũkinyĩtie mĩaka 18, ona ũngĩhĩtia Kenya ũmenye ũngĩtwarwo mbaũ-inĩ wĩ woiki. Kwoguo kandi ĩrĩa ũhetwo, ũhetwo tondũ wĩ mũndũ mũgima ũkinyĩtie mĩaka ikũmi na ĩigana. Kwoguo ndũgathĩrwo kandi yaku nĩ mũndũ, kura yaku ndũgathĩrwo. We nĩwe 2027 ũgathiĩ mbaũ-inĩ ũikie ballot uge nĩ 2, President William nĩ 2 na Mũkami nĩ 3. God bless you, asante sana. Orai mũtendete Veronica Rũhĩ. Rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩra my sister, andũ aingĩ maugaga Irene nĩ sister yakwa. Ĩ mũtirona nĩ tũhanaine? Ndĩrakwĩra aheshimiwa aya othe nĩ maguta, maguta. Ĩtagwo beauty with brains. Rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩra mũheshimiwa witũ, mũhũrĩrei rũhĩ. Asante, asante sana Mukami. Wamama eh? Wamama. Mukami eh? Wamombia. Wamatinga eh? Ala, kĩamo gĩũkĩte atĩa? Ũũ nĩguo mũkaga? Ndĩna gavana wa Kirinyaga na ndĩna gavana wa Naikuru kũrĩa njereirwo na Kirinyaga kũrĩa hikĩte, na tũgacoka tũgoka ta arata na aheshimiwa aya angĩ. Na twĩna gĩkeno mũno nĩ gũtũnyita ũgeni ũrĩa mwatũnyita ũgeni nĩgetha tũke tũnyitĩrĩre Mũkami, tondũ atumia wĩra witũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũnyitana na gũtiranĩra Nigetha tũhote tũgathiĩ na mbere. Wamama hiyo maji, hiyo maji, hiyo maji. Ama tuendelee tu na hiyo maji ikiendelea? Kama vile Mukami amewaambia, mimi njĩtagwo Irene Njoki, mũjumbe wa kuma kũrĩa Bahati, mũjumbe wa Bahati ũrĩa wĩtagwo sister ya Mukami. Andũ aingĩ mani confusaga na Mukami. Nĩ tũhanaine. Mũtungatĩri amwĩra atĩa? Mwena maũndũ maya mana muoka gũkũ nĩgetha twĩke atĩa? Tũnyitĩrĩre Mukami. Wa mbere auga nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Mukami. Mukami gũtuo president wa Pan African wa atumia othe 55 countries, atĩ Mukami akorora atumia acio othe ajumbe magathikĩrĩria Mukami. Ithe mũtirĩ na bahati kana njoe gĩtĩ kĩu? Mũtaragĩkenerera gĩtĩ kĩu? Bas, mũngĩenda Mukami anyitĩrĩre gĩtĩ kĩu, nĩ mũtigacenjie maitũ wa Nyĩrĩ. Gĩtĩ kĩu gĩthiaga mĩaka 3. Mũtigacenjie maitũ wa Nyĩrĩ, mũnyitĩrĩre Mukami na 3 term. Na nĩ ndakena mũno, nĩ ndakena mũno gũkũ tondũ ndaigua inyuĩ nĩ mũranyitĩrĩra seneta wa Matinga na mũgakenerera mũno wa Mũmbi, mũgakenerera mũno ajumbe anyu. Rekei ndĩmũhe ka history nĩgetha. Na nĩ ndaiguaga wiru mũno, aya makaheo indo, niĩ ndionaga, magetwo mĩcemanio, niĩ ndiĩtagwo, aya makaheo bara, makaheo thitima, makaheo maĩ. Niĩ ndahĩtirie mũno gũrũgama na opposition. Ndĩoneire ngona kanyoni wa ng'ethe. Niĩ ndĩra decide ndigweterera, nĩ kaba hike, na ndĩrahikio nĩ thirikari, na ndahikio maũndũ maranjia gũka, thitima, maĩ, maũndũ macio mothe maranjia gũka na atumia maranyitĩrĩra. Koguo mũtikanende gũikara nja wa thirikari, nĩ ndamũthaitha. Niĩ ndĩ witness na nĩ nyonete ũrĩa gũthiĩte, na mũtikanende, nĩ ndamũthaitha. Ũrĩa nyonete, nyonete kanyoni wa ng'ethe, na nĩ ndamũthaitha o rĩngĩ rĩa gatatũ, mũtikahĩtithio. Aya me haha mamũnyitĩrĩire, maendeleo yote mmepata. Niĩ ngĩũka ũguo ndona rami cia Mau Mau, ndona bara ciũkĩte na 45 minutes kũrĩa Naikuru. Nĩ hĩndĩ tũrona na inyuĩ mwĩnacio kũrĩa Naikuru, inyuĩ mwena wa Mũmbi na Mũkami na wa Matinga. Haha nĩ ndona nĩ mwareherwo mbeca. Andũ a Naikuru menacio ũmũthĩ? Matirĩ. Kwa hivyo tushukuru Mungu pahali tunaongozwa na hawa viongozi wetu, na ninataka kuwaombea atĩ hĩndĩ ĩyo yakinya, wacha tu support president wetu. Ithuĩ na ithuĩ matiatũsupportire sisi? Si tulisapotiwa miaka 10 na hawa wakatusupport? Mbona tunataka kuwaachia katikati? Tafadhali wacheni tushikilie rais wetu ili hawa wajumbe wetu mahote gũkama thirikari, mamũrehere maũndũ mega. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hũrĩrai mũhecimu Irene rũhĩ. Ngai ngamũrehera atimia mamũkarega kũhũra rũhĩ. Atimia, ũyũ mũhecimu Irene to mũramuona hau etuĩte. Nĩ mũronire mathiko marĩa mararĩ kũrĩa ma mũtungatĩri ũyũ. Mũhecimiwa nĩ ũrakuĩrĩirwo nĩ mũtungatĩri ũcio marĩ na gavana wa Naikuru. Kũhana ũrĩa kũhana, mũtumia wetagwo Irene areyũmĩrĩirie aroka nginya mathiko gũkũ nĩgetha anyitĩrĩre mũtungatĩri. Siasa icio mũronire kũrĩa rĩ, nĩcio mũrenda ĩka mũrenda wĩra? Andũ a Nyĩrĩ, mũrenda siasa ĩka mũrenda wĩra? Sasa nataka kualika rafiki yangu.